Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwambo atomo ikumi na eri hatire watinirie kana soke na thutha omereirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwa mbirwa-ini ndi muthamaki Neru Paulo muira wa ma akireko mutwe omereirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba aterea oirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua omereirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Zebedi aregithirio mutwe na ruhiu rwa njora ni munene Herode omereirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Johana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai omereirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe omereirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridara mayo aurirwo na miti na githĩnjwo muoyo akirekwo mutwe omereirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiuragwo na maiga omereirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigari agithoma watho wa igongona akiuragwo na itimũ omereirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yakubu arubayo aurirwo na maiga arega gukua narua agithecwo mutwe omereirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Juda aregirwo mutwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agiaturwo na tho omereirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathia aurirwo na maiga na kiambo
gũthekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Kaine kwa ulio etiyoru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe gutire gĩtonga kana mũthĩni gutire mũthamaki ũgathurwo. Hinya nĩ waku na ũhotani nĩ waku Ngai witũ. Gĩkeno nĩ gĩaku kĩrĩa gĩtũkinyĩrĩire ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ũhonokio nĩ waku na nĩtũkenetio nĩ ũhonokio waku na tũgakenio nĩ ũtorania waku ũrĩa ũratũtoranĩirie naguo mũtharaba-inĩ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru tondũ we nĩwe ũtũhotanĩire, we nĩwe ũtũrũĩrĩire, we niwe ũtũmenyereire. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, ndagũtĩĩa mũno we mũrĩithi mwega, ndagũtũgĩria mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndoiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndoiga nĩ ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe, na nĩkĩo ndeiga moko-inĩ maku ndakwĩra wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ watwĩhokera ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, aya tũrĩ nao ũtungata-inĩ ũyũ mwathani, aya wĩhokeire wĩra mũritũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ mwathani. Ũmehokeire kũmenyerera kĩgongona gĩaku, ũkamehokera kũmenyerera ngoro cia andũ arĩa megũkorwo marĩ hakuhĩ nao, ũkamehokera kwaria na kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ mwathani. Tũteithie Ngai tũtikae gwĩtigĩra wĩra-inĩ ũyũ, tũteithie Ngai tũtikae kũũrwo nĩ hinya nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Theria meciria maitũ ona ngoro citũ mũthamaki wa thamaki, theria ngoro citũ we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ tũririkane. Theria meciria maitũ marĩa saitani ahakaga gĩko, tũmatheria na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, marĩa mũndũ eciragĩria ũrĩa ũngĩ ũru. Reke tũtikae gwĩcirania ũru, reke ngoro citũ itikae gũtitikania maũndũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ tondũ nĩ ũmĩamũrĩte na ũkamĩtua hekarũ yaku. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthamaki wa thamaki. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ndatheria cikaro iria andũ aya aku marĩ, aya maranjĩrorera marĩ matũũra-inĩ matiganĩte, marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, o harĩa marĩ mũrĩithi mwega. Ngai wakwa mwathani wakwa ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Harĩa maikarĩte ndahatheria na ndahamũra na thakame ya Jesũ Kristo, nĩgetha hinya na wega waku imakinyĩrĩre o harĩa mũndũ arĩ. Arĩa me mawĩra-inĩ maririkane, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ maririkane. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũrekagĩrĩria na nĩwe ũheanaga. Ũtugi-inĩ waku we Ngai wa igũrũ, riri we nĩwe ũhumbanaga mũrĩithi mwega. Jesũ mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩtwahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, nĩtwahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria twakũhoya
etekera gututhikiriria twakaya, etekera gutwamukiria twakaya, etekera gutuhe twakuhoya thiini wa ritwa ria Jesu. Twaringaringa murango gwaku, etekera gutuhingurira. Jehova, tuimagara kumatha kiugo giaku tumatukione. Unene waku reke ukorwo uri iguru ritu. Maundu mothe tumaigaga moko-ini maku ni tondu wi Ngai. Twahoya witikire gutuiguirira tha, etekera gutwarana hamwe na ithuĩ, etekera gututongoria maundu-ini mothe ni tondu tutiri hinya na tutingihota. Utari hamwe na ithuĩ muriithi mwega, gutiri undu tungihota kwiyikira. Ndagutia muno na ndagukumia, we Ngai wa iguru muno, we muthamaki wa thamaki. Jesu kigongona githeru, we uthamakaga guku thĩ guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakunenehia muno na ni ndakwinyihiria muno. We Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria Ngai kigongona kia matu-ini manyitagirira na marutaga wira thiini wa kigongona giki. Wihokeku waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane, utorania waku reke wonekane, muriithi mwega. Jesu muthamaki wa thamaki, ririkana athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya utuhete nigetha Ngai kigongona kia maturute wira waku hamwe nao. Tutongorie maundu-ini mothe Mwathani, turuwirire mbara ciothe muriithi mwega. Reke ũrathi ũkĩhinga tũtikahingie ũrathi waku, no tũtuĩke a kũmenyerera maathani maku 10, tũtuĩke a kũmenyerera kiugo gĩaku, tũtuĩke a kũhunjia ũhoro ũyũ Mwathani kuma gĩtina-inĩ kĩaguo harĩ ũhoro ũrikĩire. Twarie mũgambo waku nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩrĩre thĩ yothe. Jesu tũteithie no tũhotithie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na wĩke maũndũ manene. Twĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tumenyete we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu, we niwe mwihoko witu na niwe riuriro ritu. We Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witu, we we Ngai thayo witu na we Ngai gikeno gitu. Twi moko-inĩ maku maundu-inĩ mothe. Ukoretwo uri uteithio, ukoretwo uri kiguni, ukoretwo uri uhotani, nikio tweiga moko-inĩ maku. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici, ndaria utugi waku iguru riao, marĩithie umamenyerere no matungate. Ni wega ni tondu wa kumagitira, ni wega ni tondu wa kumatigithukania na ikuũ, ni wega ni tondu wa kumatigithukania na mĩrimũ, ni wega ni tondu wa kumohora cioho-inĩ ciothe cia ndaimono. Thengiũ Jesu kigongona kĩama, we ni wohorete athuri aya, ni wohorete atumia aya, ona ukohora anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge. Umohorete ni tondu Ngai kigongona kia matu-ini ni umekite maundu manene, ona no undu wa kumenda Ngai. Ritwa riaku rirotugira, turirikane ni tondu ni uritha. Tuhotanire twarana na ithuĩ ni tondu we niwe Ngai witu. Twi moko-inĩ maku maundu-inĩ mothe. Ni thengiũ ni tondu wa ng'endo ciothe andu aku makoretwo magithie, ni ukoretwo wi Ngai thiini wa ng'endo-inĩ icio. Ni thengiũ ni tondu wa mawira maria andu aku makoretwo makiruta, ni ukoretwo wi Ngai mawira-inĩ maya. Ritwa riaku rirotugira, ni ukoretwo tugitirite Ngai kigongona kia matu-ini. Ni thengiũ ni tondu wa magongona mothe marutitwo ni athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ni marutite magongona maritu muno magũkwĩnyihiria na guthikiriria mugambo waku na kuwathikira, kuigua tu mugambo waku na kuwathikira. Jesu, riu ni igongona iritu na igongona ria goro muno. Aingi manaigua mugambo waku makaga kuutia na makaga kuwinyihiria, no ni ngugutia muno muthamaki mwega, ni tondu aya manathikira mugambo waku, manaigua kiugo giaku magagiathikira, magakirumirira ni tondu wa gukwenda. Ni thengiũ ni tondu aya marugamite na kiugo giaku, ni thengiũ ni tondu aya maiguite mugambo waku, ni thengiũ ni tondu aya marumirire muthamaki wa thamaki. Ritwa riaku rirotugira, ni ndakwinyihiria muno nie ta ndungata na ngombo ya wira waku, ngikwira wi Ngai hamwe na andu aku, wi Ngai witu, wi Ngai gikeno gitu. Ni thengiũ Jesu kigongona kiama. Tweiga moko-inĩ maku tumenyete we niwe thayo witu na we niwe gikeno gitu, we niwe mwihoko witu maundu-inĩ mothe. Tugikwira itikira gutwarana hamwe na ithuĩ, itikira gutwĩtĩka twakaya, itikira gututhikiriria na witikire gutuhe thayo na riri iria cimanaga na kũrĩwe, ni tondu wa wĩra waku kĩũmbe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya Jesu nĩ athurĩte na akanyamũra, na ngatua matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ngatua matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtaikagia mũndũ irima, kĩrĩa kĩrutaga mũndũ waganu-inĩ, kĩrĩa kĩrutaga mũndũ mehia-inĩ, na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe nani. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na mũrata wa Ngai nĩ kuga gwĩka maũndũ marĩa makenagia Ngai, gwĩka maũndũ marĩa makenagia mũrataguo,
kwaga kuna mathani 10 ma Ngai. Tutanaria muno tondu ni tukwaria to tutikirigaine ni je mwina ndeto mwina cio murenda kuhe munjigeire na ni ndi na rwimbo ndi naruo ndi na rugano ndi naruo ndi no horo ndi naguo na wothe ni witu tukuigirira metha-ini ino wethagathaga rugano rwaku uthagathage uhoro waku uthagathage uira waku na ni ndamutariirie uhoro wa murutire wa uira uria rabatarania mahinda maya ni tondu ni wega kwimenya na gwita ukureke ituhoe nigetha tuthie na mbere na kiugo kia Ngai. Wi mwagiriru Ngai mahinda-ini mothe Jesu kigongona githeru. We niwe Ngai uria uri hinya na niwe Ngai uria urorete kugira kanitha. Ni thengio Mwathani. Titheru guka kwa muru wa Ngai kwi hakuhi. Titheru kanitha irorete kuyukio. Turorete ihinda-ini ria rapture. Ni thengio Mwathani tondu ni uthagathagite ngoro ici itu. Ni thengio Mwathani tondu ni uthagathagite meciria maitu. Ni thengio Mwathani tondu ni uthagathagite hekalu ino itu. Tukoiga tutigwitukania na mawaganu mathi. Tutigwitukania na mawaganu maria makuiragia ngoro na tutigwitukania na mehia mari uthuire. Wi Ngai. Ni thengio ni kunjitikiria gukorwo njikarite thiini wa kigongona-ini gia Theophilus TV. Ni thengio Mwathani ni tondu wa kuhotithia ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru. Ni thengio ni gutuma tuonane na ariu na ari a ithe witu aya Mwathani muthenya wa umuthi maheritwa rieru riobatithio umanite na kuri Roho Mutheru wa Ngai. Na nigetha muthamaki wa thamaki nigetha mwene uhoti na mwene thayu Jehova Ngai kigongona kia matu-ini umagitire no mamenyerere no maruirire. Ni thengio Ngai ni tondu wa gutwihokera mahoya ma hwaini ritwa riaku rirotugira. Ritwa riaku rironeneha. Ritwa riaku rirogocwo muno. Daria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aya uthurite no kamura mahinda maya ma marigiririo. Niwe oi kiria wonete thiini wa athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nigetha mathure no mamure. Aya matigwitukania na maundu maria Ngai kigongona kiama uregete. Aya meguikara kiugo-ini giaku, meguikara njira-ini ciaku, meguikara wihokeku-ini waku. Aria matengeranagia na miri no itu mamenine gutiri hindi makamiona onio meguthira na magwo thi. Thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ihinda ni ikinyu kanitha waku wonanie riri waguo. Kiugo giaku giki kiethagira njira muthenya no tuku kiethere njira. Wira waku uyu uruagirira no kauhotanira. Ngai kigongona kiama wonanie hinya na bata wa wira waku na wega wa wira waku no tugi wa wira waku. Ngai wakwa Mwathani wakwa ihinda ni ikinyu thino yothe ikugaruruke. Ariithi makugaruruke. Kirindi giothe gikugaruruke. No aria mari aku nimekurugama utugi-ini waku Ngai. Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ihinda ni ikinyu riria ona aria theru mahitithitio. Riria ona aria thingu mekuhumbwo kanua na ihaki. Riria waganu ukwendio na mbeca no gurwo na mbeca. No Ngai tondu wi Ngai honokia athuri. Honokia atumia. Honokia anake na iritu ona ciana nyinyi. Ihinda ni ikinyu riria kanitha waku urahakanĩrĩrwo wage kiene. Na ikundi iria cie mbeca nyingi muno, mwĩtĩo mũingĩ muno,
mwigano muingi muno, mwiono muingi muno, cikeona tari cio Ngai, ritwa riaku rirotugira tondu ti cio Ngai. Ici ikundi ng'auranie mũrĩithi mwega na wigocithie mwaka utanakomanira, na tondu ni uritha muthamaki wa thamaki tuiguirire tha. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki na ndakihitha thakame-ini theru ya gaturume, ndakihitha thakame-ini theru iri raitikire mutharaba iguru. Kigongona gia Theophilus Church ndagitheria na ndakiamura na thakame theru ya gaturume. Tutikuinainio ni thi, tutikuinainio ni utonga uria uri kuo, turainainio ni witikio uria wi thiini witu. Jesu muthamaki wa thamaki, muru wa Ngai uria wi iguru muno, niwe mwene kigongona giki. Urakigurire na thakame ni tondu wa tha ciaku, urakigurire na ruo na thumbe ya meigua ni tondu niwe mwene kanitha. Ritwa riaku rirotugira. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uiyuritwo ni tha na Ngai uiyuritwo ni utugi. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo muno. Tukiingira utungata-ini wa muthenya wa umuthi, ndahoya roho wa umenyo na roho wa ugi na roho wa utauku. Njui niwe Ngai uria nyendete na Ngai uria nguturira. Ndigutukania mwiri uyu wakwa na miri ya muhuro wa riwa, tondu ni hekalu yaku, na niriragiria hekalu igiri iria ironirwo ni Johana. Ritwa riaku rirotugira, gugaturania nacio na guikarania nacio miaka itari muthia. Ndatheria kigongona giki gia Theophilus TV kana Theophilus Media Limited, na ndagitheria na thakame theru ya gaturume. We wi Ngai, ni thengio ni gutuhe ugi na umenyo wa kuhota kuhuthira thakame theru ya gaturume. Thakame iria itoragia ndamathia na andu ake, thakame iria itoragia saitani na andu ake, thakame iria itoragia mucukani na andu ake. We wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Wi Ngai uikarire giti gia tha, wi Ngai uikarire giti gia thingu. Ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki. Ndahoera ngoro cia thuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi, ndukareke magarurwo ni thi ino, ndukareke mage hinya kana mage uhoti witikio-ini uria twitikitie wa thakame ya gaturume. Nitukuhotana ni tondu wa uira wa tunua twitu, nitukuhotana ni tondu wa witikio, nitukuhotana ni tondu wa uthingu na utheru wa Ngai uria twitikitie, ona ni tondu wa kiugo giki Ngai atiite to uria tumutiite. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Ni thengio mũrĩithi mwega. Lathima mawira maria andu aya marutaga, ndigithukanĩtie mawira mao na mĩcara yao na indo ciao na moko ma andu aria aganu, ngamatigithukania na moko ma andu aria maitaga thakame. Aya indo iria iriukaga moko-ini mao ni ndathime na ni therie na thakame ya gaturume. Kiria maririaga na kiria marinyuaga ni githerie na ni kiamure na thakame ya muru wa Ngai uria wi iguru muno. Kiria marihumbaga ni githerie na ni kiamure na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio Ngai. Thabari ciao makiumagana ona mathie na ngari cia Akalidei na Humenayo, ugiteri urikoragwo wi ngari-ini iyo, moima ugiteri ugathenga. Uguo ituria wega riritwaranaga na andu aku Ngai. Riria kwenduma o marionaga utheri, riria njira indenderu ni uri matiragirira. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga, na wi Ngai uikarire giti gio thingu na gio theru. Ithuĩ tutikuinamirira mihianano na tutikuhoithio mihianano kia hinya. Tugwitikia Ngai uria we, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Gutire na ihinda ria gwitigira athamaki na anene athi, gutire na ihinda ria gwitigira aria mari hinya na aria mari igweta,
gutire na ihinda rĩa gwĩtigĩra ngai ng'eni, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia ngai ũrĩa we, ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania ũrĩa tũnua twa andũ tũkuga, gũtiramakania ũrĩa meciria ma andũ megwĩciria. Itua rĩaku rĩatuĩrĩirwo kanitha-inĩ, ona ithuĩ itua ritũ reke rĩtuĩrĩrwo kĩgongona-inĩ. Wĩ ngai ũtacenjagia na wĩ ngai ũtagarũrũkaga. Danieli etheirwo kiugo-inĩ gĩaku na nĩonekanire, ũguo wĩ ngai. Jeremia macirĩire kũmũraga thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, ũguo wĩ ngai. Andũ aku matirionekana irabu-inĩ, matirionekana ikundi-inĩ iria itagĩrĩire, ona kana iria ngananie, mekuonekanĩra kiugo-inĩ gĩkĩ. Na tondũ nĩ ũkĩrũagĩrĩra kiugo gĩaku, ruta wĩra waku mũrĩithi mwega. Ndeiga harĩwe ngĩhoya kũririkanwo nĩwe. Ndirikana hamwe na nyũmba yakwa, ndirikane hamwe na mũtumia wakwa Reverend Rachel Wangari, kana Bishop Rachel Wangari wa Gĩthiri. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndamũtigithũkania na mbara ciothe cia mũhuro wa riũa. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata yaku Bishop Rachel. Mũrĩithie ũmũtungate na ũmwamũre. Na arĩa maragariũrana nake wĩra-inĩ waku gariũrana nao. Arĩa maracindana nake we ndarĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ, we umathia-inĩ wa muoyo wa tene na tene. We ndarĩ njĩra-inĩ cia arĩa methaga igweta na ngumo, njĩra-inĩ cia kũmathia muoyo wa tene na tene. Ndegũikara itindo-inĩ cia arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, gũtekũmakania gĩko kĩrĩa hakĩtwo. Na tondũ wĩ ngai, nĩkĩo thakame ĩraitĩkire nĩgetha ĩgathambia gĩko gĩothe kĩrĩa ndaimono na andũ ake mahakaga andũ aku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Ndanegera na ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũhe hinya no mũhe ũũgĩ no ũhoti no menyo no taũku wa maũndũ. Na nĩ tondũ wa wendo ũrĩa kwendete naguo, Jehova ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria hinya mwerũ ũrĩa ũrekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndamwĩtĩria araika akũmũrangagĩra na araika akũmũikaragia mũthenya na ũtukũ, araika me mĩtũkĩ, araika matarĩ thieya ũthamaki-inĩ waku. Tondũ thieya nĩ araika ndaimono na thigari cia ngoma. Ngai wĩ ngai, we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndahitha mũciĩ wakwa thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndawĩtĩria security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we Mwathani. Arĩa matũmagwo moke matwĩhie kana matũthatie kana matũnine, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũritũhagia njĩra ciao. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmagia mĩciĩ yao, nĩ ũmagia muonere wa maũndũ, ũkaguũria na ũgeka maũndũ ma kwĩgocithia. Ti itherũ we wĩ ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrĩithi mwega wĩyo tũraga muoyo ona waikirio kaburi nĩ athĩnjĩri na thamaki na makanga magĩgũikia kaburi metereire wĩra ũthire ũgĩkorwo nĩ hĩndĩ wĩra wambĩrĩria, ona mũtharaba igũrũ woigire wĩra nĩ warĩka. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. We ũtahotagwo nĩ thĩ, we watoririe thĩ, ũkĩmerio thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, no ũgĩikũrũka kwa ngoma ũkĩruta wĩra ũrĩa watũmĩtwo ũrute. Thikũ icio ithatũ wĩ thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra, nĩ wetirie cabi, ũhotani ũkĩonekana moko-inĩ ma ũhonokio na mũrĩithi na mũkũri mwega. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndaimono. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati mũnene wa Saitani. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa ndamathia. Nĩ thengio nĩ gũtũkũra ũgwati-inĩ mũnene wa mũcukani. Ti itherũ we wĩ ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũtigũcoka na thutha kũrĩa twoimire mĩhĩrĩga-inĩ, tũtigũcoka na thutha ihumo-inĩ, tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩngĩtũikia irima, kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩtoragio nĩ ũndũ. We wĩ ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twehitha harĩ we maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen.
Mũtari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie. Rĩu no ũhote gũtwamũkĩra wega thĩinĩ wa mũtambo wa Signet hatarĩ shi kana sha. Ũngĩkorwo na woni, iteta ona kana ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mũtũra moyo arokũrathima. Na rĩu ũgũikara wetereire kĩ? Ũkĩra ũgabatithio, wĩthambe mehia maku ũgĩkayagĩra rĩtwa rĩake. Na nĩkĩo rĩu gatano gaka gatarĩki 14 mweri ũyũ, kanitha mũtheru wa Theophilus Church ũragwĩtĩra gĩbatithio gĩtheru. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Mũrata wa Ngai TV, na rĩgatabanĩrio kũrĩa mwena wa Thika hakuhĩ na mũkawa wa Blue Post rũĩ-inĩ rwa Chania. Ririkana nĩ gatano gaka gatarĩki 14 mweri ũyũ kũrĩa Thika rũĩ-inĩ rwa Chania along Thika Super Highway kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Councillor Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Councillor Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Getwo Pastor Francis Maina wa Mũngai, nyumĩte kũrĩa Thika kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church harĩa Kaso Estate. Na nĩ ngũtĩĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, na ndĩrenda ngũnyite ũgeni ngĩenda gũkũmenyithia kanitha witũ wothe wa Theophilus Church o harĩa ũrĩ nĩ tũrĩ na kĩbatithio kĩmwe kĩnene thĩinĩ wa Thika harĩa rũĩ-inĩ rwa Thika River. Na rũĩ-inĩ rwa Thika River nĩ rũmwe rwa njũĩ iria irigicĩirie Blue Post Hotel, tondũ Blue Post Hotel irigicĩirio nĩ njũĩ igĩrĩ, umĩte na Nairobi kana umĩte na Thika. Rũĩ rũrĩa wambaga gũkora nĩ rũĩ rwa Chania, no kĩbatithio kĩ harĩa rũĩ rũrĩa rũngĩ rwa Thika River kĩanda wa Darasha. Hau nĩho tuonete hehega tukabatithanĩria. Koguo nĩ ngwenda gũkũnyita ũgeni ngwĩre Jesu niwe waheanire rutha akiuga thĩinĩ wa Mathayo 28 mũhari wa 19, thiĩi thĩ yothe mũgatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa.
wa kuigua na wa gwitikia abatithio acoke arutwo njĩra ĩrĩa njega ya kũrũmagĩrĩra. Koguo kĩbatithio kĩbatithagio mũndũ hĩndĩ ĩrĩa erira kana ũrĩa wĩrirĩte, nĩ tondũ nĩ gũkua, gũthikwo na kũriũkanĩra hamwe na Kristo. Tũbatithanagia thĩinĩ wa maĩ maingĩ nĩgetha mũndũ agatigĩrĩra nĩ athikwo wega ndainĩ ya maĩ, agacoka akarutwo kuma maĩ-inĩ, akaringithanio na gũkua kana kũriũka kwa Jesu Kristo rĩrĩa ariũkire kuma mbĩrĩra-inĩ. Jesu neumire thabarĩ ndaihu agĩthiĩ Jordan, agakore Johana mũbatithania getha Johana amũbatithie. Johana nĩonete ta atagĩrĩire kũbatithia Jesu Kristo tondũ nĩ arĩtie na koiga atĩ ona iratũ cia ndigi cia iratũ ciake ndiagĩrĩire gũcihutia. No Jesu akĩnyihia na akĩmwĩra, Johana batithia nĩgetha tũhingie ũthingu wothe wa Ngai. Koguo kĩene kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ abatithio ti nĩgetha sana agĩe na rĩtwa rĩerũ, no nĩgetha anyitanĩre gũkua na gũthikwo na kũriũkanĩra hamwe na Mwathani. Koguo nĩ kũhingia ũthingu wothe wa Ngai. Koguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩbatithio gĩkĩ, tũgakĩbatithania mũthenya wa gatano nĩguo Friday mweri 14 mweri-inĩ ũyũ wa ĩtatũ, na ndungata ya Ngai, mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa tũhetwo nĩwe mũthikabu John Gĩthirĩ, nĩwe ũkabatithania. Koguo nĩ ngũnyitĩte ũgeni na gĩtĩo, na especially branches ciothe cia Theophilus Churches, kana nĩ online kana nĩ arĩa marĩ TV-inĩ, ũrĩa ũkahota gũka nĩ mũnyite ũgeni, na woka ũke o harĩa Blue Post rũĩ-inĩ rwa Thĩka harĩa ndaraca-inĩ hau kĩanda nĩho tũkabatithanĩria. Koguo wĩ mũnyite ũgeni na wĩigue nĩma rĩrĩ nĩ igongona rĩaku, gĩkĩ nĩ kĩbatithio gĩaku, mũthenya ũcio nĩ waku wa kũringĩrwo kĩama gĩa gũkua na kũriũkanĩra hamwe na Kristo. Ndanona amwe mabatithio makiuma ndainĩ ya maĩ maiyũrĩtio na Roho Mũtheru na makambĩrĩria kwaria na thiomi njerũ. Koguo wĩ karibu, tondũ Ngai nĩ ahũraga mũhũri. Jesu abatithio, Roho Mũtheru okire igũrũ rĩake ahana ta ndutura, na mũgambo ũkĩanĩrĩra umĩte igũrũ atĩ ũyũ nĩwe mwana wakwa, mũiguagei. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ũgĩciriki hamwe na ithuĩ kĩbatithio-inĩ gĩkĩ kĩa Friday mweri 14 mweri ũyũ wa ĩtatũ mwaka wa 2025, na Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega. Amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩtwakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, ũyũ tacenjagia na ũtagarũrũkaga.
nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũrekereirie kuma kũrĩ Roho waku Mũtheru, nĩgetha tũigue na tũũmenye na tũũtaũkwo. Roho wa Ngai, Roho Mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩra ũrĩa ũratigĩirwo nĩ ũrutĩte wa gũtuĩka mũrutani witũ na mwarimũ witũ. Nĩ ũtũteithĩtie na ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũteithia na gũtũruta. Thiĩ na mbere na gũtũthomithia. Tũhithũrĩrie hitho ciothe cia matu-inĩ, tũhithũrĩrie hitho ciothe iria irĩ thĩ ĩno, nĩgetha tũtaũkwo na tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atariĩ, na tũmenye njemo ciothe cia mũcukani, tũmenye hitho ciothe cia Saitani. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, nĩ ndagwĩtigĩra mũno na ndakwambararia mũno. We nĩwe ũthagathagaga ngoro ici Mwathani, igakwenda na igakwĩrirĩria mũno, na ndũkoragwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa matitikanagia maũndũ, ndũkoragwo ngoro-inĩ cia andũ arĩa marĩ na ũhinga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na ndũkoragwo ngoro-inĩ kana mwĩrĩ-inĩ wa andũ arĩa marĩ meciria mathũku. Ũkoragwo wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mena meciria mega, ũgakorwo wĩ Ngai gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarathugunda ũru ngoro na matarĩ na ũhinga ngoro. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia Mwathani, nĩ tondũ nĩ wĩyonithanagia, nĩgetha andũ aku makũmenye na magũtaũkwo na mamenye ũrĩa ũtariĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũrothamaka gũkũ thĩ guothe, na we ũthamakaga matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndakwambararia mũno Mwathani. Hitho ciothe iria ihithĩtwo cia ũthamaki waku, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũguũrĩria. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũruta na nĩ ũgũtũthomithia. Tũtikwaria ũrĩa andũ marenda kana twĩke ũrĩa andũ mareciria, no ũrĩa Roho waku Mũtheru ekũndeithia nĩguo tũkwaria na nĩguo tũkũrutana. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigũthomithia ona ũrĩa athuri a kanitha mangĩenda, ona kana atumia a kanitha, ona kana ahunjia arĩa marĩ igũrũ ritũ, arĩa macaragia mĩoyo ya andũ arĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta. Tũtikwaria ũrĩa mareciria. Ngai kĩgongona kĩama arĩa mateng'eranagia na ithuĩ, Jehova, mekũnoga tũhũ tondũ matiĩtũkinyĩra na matiĩtũnyita. Nĩ tondũ wa kũhithwo na kuonekanĩrwo nĩwe na kũguũrĩrio nĩwe, ũgatuonia mbara ciothe kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama iritũhĩire. Roho wa Ngai nĩ thengio tondũ hitho ciothe hithe nĩ ũguũrĩtie. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nuhu agĩthaithana akiugaga Jehova ndagarũrũkaga. Nĩ twakei nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova, no kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtiaiguire, gĩtiataũkirwo ũguo nĩ atĩa Nuhu aroiga. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, niĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, tũhonokie we Jehova kũrĩ ũũru ũrĩa wathĩrĩirio thĩ ĩno, kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa yathĩrĩirio thĩ ĩno, kũrĩ mbara ciothe iria ciathĩrĩirio thĩ ĩno. Nĩ thengio nĩ kũmenya nĩ kũrĩ andũ mwĩgwatanĩro nao, andũ ũthurĩte na ũkamũra na ũkaiga keheri-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragio na maũndũ marĩa mahithe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe ũguũragia itugĩ na nĩwe ũguũragia andũ arĩa marũgamaga na wĩra waku. Nĩwe wĩyonithanagia kũrĩ andũ aku na njĩra cia mĩthemba yothe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ti-itherũ gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo. Ti-itherũ ruo nĩ rũrekereirio thĩ. Ti-itherũ matũũra nĩ moigĩte mbu. Mũkayo na mũcakayo nĩ ũgũkinyĩrĩire Jehova. Rĩu andũ ona nĩ kũmaka maramaka makĩhiũragia mũtwe. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa maandĩko maku matheru maroiga, atĩ rĩrĩ nĩ itũũra ihũre na rĩrarĩ itũũra kũrĩ. Nĩ mĩtwe tũrahiũria, nĩ mĩtwe tũrainia, nĩ tondũ nĩ tuonete Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama nĩ gũkuĩtwo.
nĩ gũthikanĩtwo andũ aku makanoga, matũũra nĩ manogu, no tondũ wĩ Ngai na tondũ nĩ ũrĩ tha, ũndũ ũyũ ndũrĩ kĩriga maitho-inĩ maku, nĩ waguũrĩtie na ũkawonania. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũtigithĩirie kũruta wĩra ũrĩa ũrenda kũruta, no ririkana kũgurara kwa mũrũguo, ririkana kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ nĩyo ĩrokĩte gũkũũra kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩrakua na kĩrathira. Tiga kũrũthĩrĩria andũ aya Mwathani, tondũ ti hĩndĩ twarutie ũremi na kwaga kũigua kiugo gĩaku Ngai, ti hĩndĩ twarutie gũgũkararia ona kuma hĩndĩ ya Sodom and Gomorrah, ti hĩndĩ twarutie kuna maathani maku 10, ti hĩndĩ warutie kũrakario nĩ ithuĩ, no ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ririkana kũgurara kwa mũrũguo, ririkana kũgurara kwa mũrũguo, niwe ũrokire nĩgetha akũre thĩ ĩno, niwe ũrokire ahũrane na Saitani, aratembũrangwo mwĩrĩ mbaru iroira thakame. Ngai wakwa Mwathani wakwa arakũra andũ othe nawe ũrakena, hĩndĩ ya ruo na mathĩna tiga baba kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ we mũthamaki wa thamaki. Ciana nĩ itigĩtwo mũno ci cia ngoriai, athuri nĩ matigĩtwo matarĩ atumia, atumia nĩ matigĩtwo matarĩ athuri, na gũkũ nĩ kũninana gwaku, gũkũ nĩ guoko gwaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ rĩrĩa ngũtuĩragia ũndũ ũyũ ũnjĩrire nĩ ũĩ mũno makĩria ma ũrĩa ndĩreciria. Ndanyiha mũno na ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, tondũ ti itherũ nĩ ũĩ ũndũ ũyũ. Rĩrĩa ũraninana nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ kũninana ũraninana, rĩrĩa ũrahonokania nĩ ũkoragwo ũkĩmenya nĩ kũhonokania ũrahonokania. No ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa mata ũrĩa wahonokirie Nuhu, thabina ĩno tũingĩrĩte thĩinĩ wayo wa Theophilus TV tũhonokie tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, ona tũrĩ ciana cia ngenge. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wayo na tũingĩre kiugo-inĩ gĩaku mũno, na Jehova nĩ twĩrirĩirio tũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ hitho iria ũnguũrĩirie ta ndungata na ngombo ya wĩra waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnjarĩirie maritũ mũno, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ma thiri cia thamaki wa matu-inĩ na thiri cia thamaki wa thĩ, no ũrĩa thĩ ĩbangĩte na ũrĩa ĩrenda. Nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, tondũ ũhoro ũyũ ũhithĩte imenyi na njũhĩga, ũkaguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ thengiũ nĩ kũndaranĩria gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa matarĩ ũhoti na matarĩ kĩene. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩgetha ũnjĩguũrĩrie, nĩgetha njĩre thĩ ĩno ũrĩa ũrenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ona ingĩkorwo ndĩ kĩmene kĩa arĩa tũciaranĩirwo nao, ona ingĩkorwo ndĩ kĩmene kĩa arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ thengiũ nĩ tondũ ndwanaga kũndũĩrĩra na kũhithũrĩria hitho. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndwanaga kwĩguũrĩria ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ gũthondeka mwĩrĩ ũyũ wakwa. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩwe ũturĩte. Thĩ ĩno ĩtũũraga ũtuĩrĩire cira, no nĩ ngũkenio nĩwe Ngai nĩ tondũ nĩ warĩtie na ũkoiga nĩ ũkũũtura na nĩ ũkũũthondeka. Na niĩ nĩ ngũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, nĩgetha njĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge metĩkĩre kũingĩra thabina nĩgetha mahonokio, nĩgetha ũmahonokie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ingĩkorwo nduĩkĩte kĩmene gĩa itũũra rĩrĩa njikaraga, kana rĩa kũrĩa njiarĩtwo, ndĩ moko-inĩ maku Ngai, na nĩ ngwaria mũgambo waku matũ-inĩ ma andũ aku, nĩ ngwaria kiugo gĩaku maitho-inĩ ma andũ aku,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku ũrĩa ũtũhotanĩire naguo tũrĩ athuri a mahoya maya ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa tũgomanĩte matũũra matiganĩte, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matũgomanĩte marĩ mabũrũri ma nanja matũũra matiganĩte. We nĩwe ũmoĩ na nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũmorotereria kũingĩra thabina-inĩ ĩno nĩgetha ũmahonokie. Niĩ na niĩ ndaria ũtugi waku na ũtorania waku iria ũtoranagia nacio gũkũ mũhuro wa riũa na ũgatoria athamaki nacio, ona ũgatoria arĩithi nacio. Ũtorani ũcio nĩguo ũgũtoranĩria andũ aku naguo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria na kũnjigua nĩ tondũ wĩ Ngai. Nyambararĩtie moko makwa na igũrũ na kũrĩ we mũthamaki, ngĩkwĩra nĩ thakame ya mũrũguo ĩraitĩkire nĩgetha ĩkũũre kĩrĩndĩ, na rĩu kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyarirĩkire mũno. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu kũronekanire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa andũ aku makũũrwo. Mũrũguo atembũrangwo mwĩrĩ na atembũrangwo mbaru ikiura thakame, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ nĩ gũkena wakenire wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩgetha akũre kĩrĩndĩ gĩkĩ wĩkenere. Ndakũririkania igongona rĩa mũrũguo, marakara tiga tũiguĩre tha Ngai. Honokia kĩrĩndĩ gĩkĩ, honokia gatagatĩ-inĩ ka andũ aku, na ũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndathaithanĩrĩra andũ aku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ makĩingĩra thabina nĩgetha ũmahonokie. Maririkane, maririkane, maririkane Ngai. Ndambararia moko makwa na igũrũ rĩngĩ, ngĩkwĩra we nĩwe ũnjũĩ na nĩwe ũnjitĩrĩirie maguta. Korwo nĩ arĩa tũtũranĩtie nao kana arĩa tũciaranĩirwo nao kana arĩa twĩtanĩtio nao, ndiagĩrĩire na ndikinyanĩrĩtie ithimi cia kwambararia moko makwa na igũrũ. No gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki ũrona mũrĩithi na mũthĩnjĩri, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki. Ndakũririkania rĩngĩ kũgurara kwa mũrũguo, ndakũririkania rĩngĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩgetha ĩkũũre kĩrĩndĩ. Kũra andũ aya gĩkuũ-inĩ gĩkĩ Mwathani wonanĩtie nĩ kĩingĩhĩte na nĩ kĩhingũrĩirwo. Arĩa megwĩthana nĩ moime methare, arĩa Ngai kĩgongona kĩamo mekũigua mũgambo waku reke maũigue nĩgetha ũmahonokie. Mĩrimũ nĩ ĩingĩhĩte na nĩ ĩkũingĩha nĩ ĩkuongerereka, no nĩ kũrĩ arĩa marĩ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, arĩa marĩ aku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩo twĩrĩte marĩnyitaga tũng'aurũ na tũtirĩ ũndũ tũrĩmekaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Nĩ njetereire kuona ũgĩtoranĩria arĩa marĩ thĩinĩ waku, nĩ njetereire kuona ũkĩhonokia arĩa makwendete na arĩa makwambararagia mũthenya na ũtukũ. Honokia we Jehova ta ũrĩa wanahonokia andũ aku atene, ta ũrĩa wanaririkana andũ aku atene. Mũthamaki, thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa, ona ũthamakĩre mwĩrĩ ũyũ nĩ tondũ wa ũhoti na hinya waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtungata ũyũ nĩ ũndigithĩtie, no nĩ ũngenetie Ngai nĩ tondũ ndũhithĩte ndundu. Mĩcemanio ĩcemanagio, cikaro cikaragwo nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragĩria. Iria cikaragwo nĩ athĩnjĩri nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia. Iria cikaragwo nĩ anabii nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragĩria. Nĩ thengio Ngai, ndagũtĩĩa na ndakwĩnyihĩria mũno. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ũgwĩkĩra kanua-inĩ gakwa nĩgetha ĩkinyĩrĩre andũ aya Jehova arĩa mekũigua mahonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hĩndĩ ya mathĩna, hĩndĩ ya ikuũ ta ici, hĩndĩ ya ruo ta rũrũ, hĩndĩ ya mĩrimũ ta ĩno, ririkana kũgurara kwa mũrũguo. Ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Ririkana igongona rĩrĩ na rĩretĩkanĩirio matu-inĩ nĩ tondũ wa gũkũũra andũ othe thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, ngĩkwĩra ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya o twĩhokeire gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Bamĩrĩ ici irathikĩrĩria ciĩ hamwe, makĩrĩa na makĩnyua me moko-inĩ maku,
magithikiriria kiugo giki me moko-ini maku aya manyitanĩire na niĩ ũtungata-inĩ ũyũ me moko-ini maku marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja aya marĩ matũũra matiganĩte mũthamaki wa thamaki aya marĩ matũũra matiganĩte ma kũraihu na ma gũkuhĩ na nĩ maranyitanĩra na niĩ ũtungata-inĩ ũyũ ndaria ũhonokio thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno ndaria kuohorwo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno ndaria wendo gatagatĩ-inĩ ga athuri aya na atumia aya na ciana ciao Jehova Ngai kĩgongona kĩama nĩ moime methare nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhwo tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũthamaki waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ thamakĩra mĩciĩ ya athuri aya thamakĩra mĩciĩ ya atumia aya cioho iria mĩciĩ ĩno yohetwo nĩ ndamĩohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo magongona marĩa marutĩirwo athuri aya na atumia aya na ciana ciao makohwo matũũre materethaga Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndamatuagĩra mĩnyororo ĩno nĩ ndamarũgamia wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩmomora magongona mothe ma ndaimono ngĩmomora mahinya mothe na mothamaki mothe ma nduma cioho cia Saitani iria ciohete athuri cioho cia Saitani iria ciohete atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ikunda ici ciothe nĩ ndacikundũrania nĩgetha andũ aya maigue mũgambo waku na mataũkwo na maũmenye nĩ ũkirie kũgĩra kanitha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndakũririkanio rĩngĩ mũthamaki wa thamaki gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo na nĩwe wathanĩte no ririkana kũgurara kwa mũrũguo ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire ĩratukana na tĩri ĩrakũra kĩrĩndĩ ririkana niwe ũrarutire igongona rĩrĩ niwe ũrarutire igongona rĩrĩ nĩ igongona rĩaku nĩ thengio Ngai tweiga moko-inĩ maku mwathani na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ handũ itangĩkinyĩrĩka nginya rĩu nĩ arata handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndĩ moko-inĩ maku Ngai hamwe na nyũmba yakwa twĩ moko-inĩ maku hamwe na kĩgongona gĩkĩ twĩ moko-inĩ maku hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi twĩ moko-inĩ maku no ririkana thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu niwe ũratũmire ĩitĩke nĩgetha ĩkũre kĩrĩndĩ ndehitha moko-inĩ maku mwathani ngĩkwĩra ũndũĩrĩre na ũhotanĩre wega waku reke ũnjigane kiugo gĩaku reke kĩnjigane nakĩo kĩgongona gĩkĩ mwathani ũnengereirie reke gĩkũũre andũ ũkombo-inĩ reke kĩohore arĩa mohetwo reke twarie mũgambo waku twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩa mekũigua na mataũkwo maũthikĩrĩrie na maũnyite na maũmenye Ngai kĩgongona kĩama no gĩtũtũma kũrĩ ũgũtũtũma tũthiĩ tũkahunjie kiugo gĩaku Ngai twahoya tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire mwago tũkonaga harĩ Mwathani ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire nĩndakũiguĩra tha ringa mũrango hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani ndonye harĩwe ũkanĩngwetereire
nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, we mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũnenehia mũno, we mũthamaki wa thamaki. Ndeiga moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndeiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũnene waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũkorwo tũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona ũtũgitĩrĩte na ũgatũgomithania mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, atumia aya, anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge. Twĩ moko-inĩ maku twĩrirĩirie kuoherwo mehia maitũ nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku twĩharĩrĩirie kumbũra mawaganu maitũ mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na ũtheru. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani twĩharĩirie gũkwĩra ũtũririkane na ũtũthambie tũthere na thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũthikĩrĩria na nĩ ũgũtũigua. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũtheria na nĩ ũgũtwamũra, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke gũkorwo tũkuhĩrĩirie metha-inĩ yaku ya ũthingu na ũtheru, nĩgetha tũkorwo twĩtĩkĩrĩkĩte gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku Mwathani. Gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru gũkĩra riũa, ũthamaki wothe nĩ waku Baba. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tunĩte maathani maku 10 na tũkagerera njĩra itangĩkũgocithia, tũgeka maũndũ matangĩgũkenia, maũndũ matangĩgũteithia. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha. Tondũ nĩ ũrĩ hinya, mũthamaki Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha na ũtũtongoria rĩwe. Rĩu twĩ haha mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũririkane tu no tũiguĩrĩre tha, no twarane hamwe na ithuĩ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Na tondũ wa hinya na ũnene waku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩama, tũtongorie no twĩke maũndũ manene. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ twatinda cikaro itiganĩte, no nĩ twagũtĩĩa mũno na twakũnenehia mũno Mwathani. Nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũmenyereire, ũgatũhotanĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, ũgacoka ũgatwĩhokera gũkorwo twĩho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũkwambararie na tuge nĩ ũrĩ hinya na wĩ mũtheru. Nĩ tũĩ mahoya-inĩ maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa tũgũkũhoya nĩ ũgũtũhe, ũrĩa tũgũkũria nĩ ũgũtũcokeria, ũrĩa tũgũkwĩra nĩ ũgũtũthikĩrĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ũrĩa tũkwaria nawe Ngai kĩgongona kĩama, nĩ ũgũtũthikĩrĩria na nĩ ũgwĩka kũringana na ũrĩa twĩrirĩirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, mũthamaki wa thamaki. Ndenegera na moko-inĩ maku hamwe na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao marĩithio matungate no mamenyerere. No ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari. Arĩ o kũrĩa arĩ mũririkane Mwathani no mũhotanĩra no mũtoranĩrie. Athuri aya Mwathani tũgomanĩte nao mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Angĩ marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, matũũra matiganĩte. Angĩ marĩ mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma nanja. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndamaiga moko-inĩ maku. Rĩithia athuri aya, rĩithia atumia aya, anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Ndamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmeke maũndũ manene. Ũmaririkane, ũmatoranĩrie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwambararia na tũgĩkũnenehia. Tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Tũkiuga ũhotani nĩ waku na thayũ nĩ waku, we ũiyũirwo nĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũkĩambĩrĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, na wĩtĩkĩre Ngai kĩgongona kĩama gũtũthikĩrĩria twakaya. Twaringaringa mũrango gwaku tũhingũrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twamathia kiugo gĩaku tũma tũgĩtaũkwo na tũkĩmenya na tũkĩone. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndatheria studio na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria rĩera rĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya ndĩnyihĩtie mũno gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. Ndetia thayũ na gĩkeno ũtungata-inĩ ũyũ
uyu mwathani ndetia gukwihoka muno na gukwinyihiria muno ni tondu we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu tutikuinamirira ngai cia Baali iria cinamagirirwo ni andu nigetha metongie tutikuinamirira ngai cia Baali iria cinamagirirwo ni andu nigetha mahingicie andu meciria tukuinamirira Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Jesu uria uikarire gite gio thingu no theru Jesu uria uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Jire uria toretie gikuo na kwa ngoma ucio niwe tukwambararia muno uyu tetigiraga gikuo Jesu jamberi urume uyu igiraga kaburi-ini na ndaikare kuo gaikuruka kwa ngoma na agakua bunguro ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki ritwa riaku rirotugira we Ngai mwene hinya wothe ni thengio ni gutwihokera mahinda maya ndagika-ini no na ithaa riri tukwambararie na tugwite Ngai witu twambararie moko maitu na iguru turi athuri turi atumia turi anake na turi airitu twambararie moko maitu na iguru twiga wi mutheru na ni wagiriire guteo na gukumio ni wagiriire kwambarario ni wagiriire guteo maundu-ini mothe twambararie moko maitu na iguru twiga wi mutheru wi mutheru wi mutheru Jesu muthamaki wa thamaki Jesu Ngai kigongona kia matu-ini urokire guku muhuro wa riwa no naruta wira wothe no roiga ni warika ritwa riaku rirotugira turi athuri kigongona giki twambararia moko maitu na iguru turi atumia kigongona giki kia mahoya mahoya-ini twambararia moko maitu na iguru utungata-ini wa mahoya mahoya-ini twambararia moko maitu na iguru turi anake turi iritu ona turi ciana cia ngenge tugikwira utuiguirire tha no turirikane tuiguirire tha no turirikane no tutoranirie muno na hinya waku Ngai kigongona kia matu-ini wonekane ni wega Ngai kigongona gio thingu we kigongona gio theru we utacenjagia no tagarurukaga gatagati-ini ka mahoya-ini maya mwathani ni kuri na andu mekuo marwarite twika wa kumahonia ni tondu ni uritha ni kuri na andu Ngai kigongona kia maciana ciao irwarite twika wa kuhonia ciana citu ni tondu ni uritha honia atumia itu honia athuri itu ni tondu ni uritha honia aciari itu ni tondu we wi wiki ni uhonanagia na aria moetwo reke mohorwo mwathani twi moko-ini maku mwathani tugikwira ni thengio ni tondu wa maundu mothe na turi thiini wa bururi wa Kenya bururi twendete twaunengera na moko-ini maku nigetha urithia riwe menyerera bururi uyu wa riwe Ngai kigongona kia matu-ini we koguo ngumo no goci-ini ciaku ni tugukenerera muno na tukwira ni thengio mihumu ino tuhete reke tukugocithie nayo hinya uyu tuhete wa mwiri reke tukugocithie naguo Ngai kigongona kia matu-ini nigetha ritwa riaku ritio na rikumio tweiga hariwe tugikwira we niwe Ngai witu na niwe gikeno gitu ni thengio ni tondu wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge ni manyitiriire wira uyu na njira ya mahoya ona njira ya indo ciao twamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno tugikwira nigetha wira uyu ugacire no rugame wi moko-ini maku tutingihota mwathani utatuhotithitie tutingirugamia wira uyu ta urugamitie tutingika undu no mo tatwirite Ngai kigongona kia matu-ini ritwa riaku rirotugira aya marugamite na wira uyu mwathani marutite indo ciao makaruta mihothi yao makaruta icunje ciao cia 10 na riu Ngai kigongona kia matu-ini makioke kana magongona maria umathite na magathika muthamaki wa thamaki marutite nginya miro yao ya mbere ni tondu ni uritha Ngai wakwa mwathani wakwa ndahitha indo ciothe irutitwo kigongona-ini giki thakame-ini ya Jesu Kristo reke ugocwo ni tondu wa indo ici no ndukanareke roho wa mwitio wonekane thiini witu ndukanareke roho wa kwiyambararia wonekane thiini witu tuhe kunyiha ni tondu wi muthingu na wi mutheru twi moko-ini maku Ngai kigongona kia matu-ini ngikwira migunda-ini iria andu aya marutaga maciaro mao utwike wa kumirathima na kumiririkana biashara ciao iria marutaga ndacihitha thakame-ini ya Jesu Kristo na tondu Ngai kigongona kia matu-ini Saitani ni endaga kuhurunja indo cia andu a Ngai indo cia andu aya itikuhurunjwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo micii ya andu aya ndikuhurunjwo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mawira maria marutaga na moko mao mwathani rathima wira wa moko mao maria athuri maria atumia maria anake maria iritu ndamahitha guoko-ini gwaku mwathani marathimire wira wa moko mao meke maundu manene muthamaki wa thamaki irio ciao itikuhuna citite kiro migunda yao ndikuhunithia na ndiguthatithia biashara ciao itigutwika cia tũhũ nĩ igũtuĩka kĩguni ũtũũro-inĩ wao moko mao matikuhurunja nĩ gũcokanĩria megũcokanĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki ũka ũigue tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe tũgũtũũra tũkwambararĩtie na tũkũnenehetie tũtigithũkanie na ũru wothe wa ndaimono na mĩbango yothe ya Saitani na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge
Amen, amen, amen. Amen, amen. Ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi ni umenyereirwo ni Ngai, ona nie ndire na uru ndina thayo wa Ngai, na ngamenyererwo ni Jesu witu, na ngaikara guoko-ini kwa Ngai uri uri hinya, guoko kuria gutacenjagia kana gukagaruruka. Ni honokete Jesu ni muriithi mwega, na ndina thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai. Ni njui ni wonekanirwo ni Ngai, na ni umenyereirwo ni Ngai, na ni njui Ngai witu ni agwikite maundu mega. We hamwe na nyumba yaku, we hamwe na family yaku, hinya wa Ngai witu ni ukoretwo uri iguru riaku. No nyende unyandikire hau oro-ini uhe ndumiriri kuma mwena-ini wa YouTube, channel-ini yakwa ya Bishop John Githire, na kuma mwena-ini wa mahoya na Bishop John Githire. Ngai amurathime na mwike wega undumire ndumiriri nigetha ngwire karibu, ni tondu turatiganire muthenya wa ira, na Ngai witu ni mwihokeku. Ni tuthomete Danieli 5 tutigucokera, no tuthie na mbere na Danieli 6 tuigue uria Ngai witu atuhaririirie. Danieli chapter 6, na Ngai witu amurathime. Josephine Wanja ni ndakuona, Ngai akurathime. Masikini ni ndakuona, Ngai amurathime inyuothe na mwike wega na muige wega-ini wake. Ngai amurathime muno na mwike wega, na thayo wa Ngai witu uroge iguru rianyu, na kiugo kia Ngai witu kirotutongoria maundu-ini mothe, na wihokeku wa Ngai witu ni ukuonekana iguru ria uturo ria tugutura twi guku muhuro wa riua, twatura twi thiini wa kiugo kia Ngai, na tuturio ni uthingu na utheru na uhoro uria wi wa ma. Twi thiini wa kindu gigwitwo Danieli 6, ibuku-ini ria Danieli 6, na ndenda twambiririe o hari uguo muraini wa mbere Danieli 6, na ni njui Ngai witu ni egututeithia, na ni egutuhe roho wa ugi, na ni egutuhe roho wa utauku. Mwathani arogocwo muno. Thiini wa ibuku ria Danieli 6 ri ni njui ni kuri na maundu maingi muno tuguthoma, na ni kuri na maundu maingi muno roho wa Ngai eguturuta na tuthomithie, na ni kuri na maundu maingi muno roho wa Ngai ekureka tumenye na tutaukwo. Ndahitha utungata uyu thakame-ini ya Jesu Kristo, roho wa kiagago, roho wa githagathago niguo ndaregana naguo gatagati-ini ka Facebook na gatagati-ini ka YouTube. Leke mecirie maitu maconcentrate na kiugo giaku, hatikagie undu kana kindu kingituma tume njira-ini ya kiugo giaku. Na tondu twi kigongona-ini giaku na andu twi kanitha-ini na tutieranagiria, o tutihotaga kuhehanirira, o uguo noguo kigongona giki gitarie. Ndaria meciria mega iguru ritu, ndaria ngoro njega thiini wa iguru ritu, na ndaria ngoro njega thiini witu utungata-ini uyu Mwathani. Nakio kiugo giki tugikiaria, huthira ta kindu giaku kia wira, na uhe roho wa ugi na roho wa umenyo. Andu aya mahe roho wa ugi na roho wa umenyo, na roho wa gutaukwo ni mahinda, na roho wa gutaukwo ni kiugo kia Ngai. Reke tukurane ihinda na ithaa, tukuranage mahinda na mathaa, tukuranage nginya matuku-ini maria turi. Ngai kigongona kiama tutikae gukuo ndu uyu wa uguo. Ndahitha kiugo giki thakame-ini ya Jesu Kristo muri wa Ngai uria wi iguru muno, ngikiaria reke gikugocithie na giguteithie, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muigua tha. Ndi thiini wa ibuku ria Danieli 6, na tukwambiriria oro hau kamuraini ka mbere, tuthie tuthomete wega kahora kahora uria tuthomaga. Si mnajuanga andu moigaga ihenya ria thuri ni kwengea. Ni Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muigua tha. Tukwengea kahora kahora kahora, na ni tugukinya haria turathie. Maandiko maroiga atiriri, na riri Dario, Dario horo wa muthamaki Dario, na riri Dario agikiona tari wega aige anene 120 matuike a gwathana bururi ucio wothe.
Nituthomete uhoro wa Danieli 5 na tukaigua uria Belisasaru aninirwo na uria athirire, na nitwaiguire uria ateithirio ni mundu gwitwo Danieli gutaurirwo kiroto, na ngikwira Danieli ni arutire wira gatagati-ini ga thamaki maiganona, tondu ni arutire mundu gwitwo Nebukadnezaru wira, ni arutire Belisasaru wira, na riu ningi ni ingira muthamaki wa gatatu ugwitwo muthamaki Dario. Na thamaki aya ni manyariraga mundu gwitwo Danieli, na tondu uhoro wa Ngai ni uturite uruwitwo naguo kuma kihumo riria thi yombirwo. Matiruaga na magatoria maturite matoretio, no matire metikia ni atorie. Aria maruaga no thamaki wa Ngai matire metikia ni matoririo tene, na matire metikia mutorania aikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Ngai. Matire metikia muhotani ni muthamaki wa thamaki. Ngai witu ni mwihokeku. Muthamaki Dario kiugo kia Ngai kiroiga agikiona ari wega, na tungithia muno thiini wa Danieli kuma 8 uguo guthie 9 guthie uguo nginya 12 uguo ikirikirira, na tucoke na hari uguo Danieli kiambirie muigire uguo Danieli yothe ni ituingiragia kundu kuingi muno uhoro-ini wa kindu gitagwo rapture. Na gatagati-ini tariu kwa uhoro uyu wa menemene takel ni uhutitio uhoro-ini wa githomo kiria tukugia nakio no kiumia giki kia rapture. Na Danieli ni ahuthikite muno uhoro-ini wa uguurio na mundu gwitwo Sefania na mundu gwitwo Sekaria na uhoro wa mundu ugwitwo Johana uhoro wa kuguuririo. Uguo no wone hihi tugithoma kiugo giki na njira ino umuthi, rucio ningi wone no twaingira o haha ibuku-ini ria Danieli, tondu andu ni aritu na ni njui andu ringi ni mahiu kwaga ku understand. Kiugo kia Ngai gutiri dimension gitahuthikaga nakio, tondu ni kiuge ibari ciothe. Uguo no njage kuhuthira Danieli umuthi thiini wa ibuku ria Danieli 3 no uhoro wa rapture, ndi uhuthire no ndungi uria roho wa Ngai ekundeithia. Rucio ningi ngiruta no uhoro wa rapture, uigue ni twaingira Danieli 5 ni twaingira Danieli 3, no urutani uria wiho ni tofauti na ne wa Ngai, nigetha unyite no tauko uria kiugo kia Ngai gitarie na kihana. Na tondu ndi kiuge bari ciothe ni wega gwitikagira kiugo giki no kihuthike na njira cia mithemba yothe. Uguo umuthi turari uhoro wa muthamaki Dario akiona ari wega uthamaki-ini wake kana nene-ini wake, mwathani erogocwo muno, aige anene 120 matuike agwathana bururi ucio wothe. Andu aya thura ni muthamaki wa mathurire. Ndi kuri na andu mathuragwo ni muthamaki, na ti othe matwaragira muthamaki riboti uria yagiriire, ti othe matwaragira muthamaki uria mathire mona. Ona angi ni twanathoma na inyui na tukona matikinyagia, mathiaga rahasi yao kwa njorohitio tumuona nyuki uthii ugatuiria uria kuhana. Na hena example ya bururi witu wa Kenya, urohitio tumuona nyuki, njigua nikuo muico wa reri na anga nikuo maica makiambagiriria, nikio reri yaregire guthiathia na kuu mbere. Ndikioi ni uria ngikorete gukirwo. Ngai witu ni mwihokeku, agithura anene 120 na thura anene 120 na akimahe wathani wa gwathana bururi ucio wothe. Mwathani erogocwo muno. Tereke tuthie na mbere na kamera-ini ga keri no thiu gikururagira. Ningi agicoka akiiga atongoria 3 matuike anene a acio angi, nake Danieli agikorwo ari umwe wa acio 3. Mwathani erogocwo. Nao atongoria acio maigirwo nigetha marehagirwo mohoro ni anene acio angi a bururi, niguo muthamaki ndakorwo ni kindu ona kimwe giake. Ngai toro tuteithia muno, na Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Muthamaki uyu gwitwo Dario akiona ari wega aige anene 120 matuike agwathana bururi ucio wothe. Agicoka akiona uguo ti kuiganu,
gatagati-inĩ ka andũ aya 120 akiona nĩ wega thure andũ 3 na njikire Danieli thĩinĩ wa andũ acio 3 nigetha nao makaroraga anene acio 120 na ũhoro ũcio ũgĩtuĩka ũguo no gĩikara ũguo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda twaranĩrie niĩ nawe. Mũthamaki Dario nĩ arĩcoka hihi agarũrũke Danieli, to gũkorwo arahe Danieli gĩtĩ gĩa kũmũhinga maitho. Nĩ ũĩ thĩno ya Ngai andũ nĩ marĩ kuo marĩ ũgĩ mũingĩ, mamenyaga ũrĩa mangĩkũnyarira na mamenyaga ũrĩa mangĩkũnina. Nĩ twanakorwo na maũndũ matiganĩte, no ũgakoraga nĩ kũrĩ andũ marahũthĩra ũgĩ mũingĩ mũno na andũ marahũthĩra wara mũingĩ mũno wa kũgeria gũkũnina we kana gũgũthengia. Ona okorwo nĩ ciama iria mũthiaga mũrĩ atumia, okorwo nĩ ciama iria mũthiaga gwatuĩka ũcio nĩ athengia ngena kĩ, maũndũ ta macio nĩ monekaga mũno. No nĩ ndĩragoca Ngai tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ, na ũnyite wega tondũ nĩ ngakwĩra rũciũ, ihinda-inĩ rĩrĩ Danieli nĩ ataranĩrio gatagatĩ-inĩ ka andũ 100, ka andũ 3. No menye mũthamaki ũyũ ndũgacĩire, Mwathani arogocwo. Ũguo ũthamaki ũtanagacĩra rĩ, andũ nĩ mamathaga Ngai. Mwathani arogocwo. Ũthamaki ũtanakinyanĩra rĩ, andũ nĩ makoragwo marĩ ahonoku biũ, no kona andũ acio nĩ ahonoku. Rĩrĩa mũndũ ena thĩna na ena ng'aragu rĩ, gũtirĩ mũndũ atetaga maitũ, na gũtirĩ mũndũ atetaga mamu, na gũtirĩ mũndũ atangĩta dadi. No rĩrĩa rĩahũna rĩ, nĩ ariganagĩrwo. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga atĩrĩ, tareke njokere kamũra-inĩ ga 3. Ningĩ agĩcoka akĩiga atongoria 3 matuĩke anene a acio angĩ, nake Danieli agĩkorwo arĩ ũmwe wa acio 3. Ũguo Danieli nĩ aheo wĩra ũngĩ gatagatĩ-inĩ ga acio 3. Nao atongoria acio maigirwo nĩgetha marehagĩrwo mohoro, aho nyita mũno, nĩ anene acio angĩ a bũrũri, nĩguo mũthamaki ndakorwo nĩ kĩndũ onake kĩmwe gĩake. Mahinda marĩa ngwĩciragia ũhoro wa mũthamaki Dario, kana rĩrĩa ndĩciragia ũhoro wake, ndarĩ na bata na bũrũri, ndarĩ na ruo na andũ. Githĩ ndũrakĩigua anene aya 120 rĩ, mathurwo na mathurĩrwo angĩ 3 arĩa marĩtwaragĩrwo riboti nĩ tondũ wa maũndũ make marĩa mamũrigicĩirie, tondũ nĩ arenda kũmenyaga riboti, nĩ arenda kũiguaga o mũthenya, indo ciakwa ciothe nĩ njega, bũrũri wakwa nĩ mwega, na marangagĩra indo ciao megiritanĩtie na bũrũri. Ũguo nĩguo Dario ekire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhe roho wa ũgĩ. Ngũgĩciria mũthamaki Dario arĩ gatagatĩ-inĩ ga athamaki arĩa atongu mũno, gatagatĩ-inĩ ga athamaki arĩa mena hinya mũno. Ũguo nĩ endaga kũmenya fedha ciake imenyereirwo atĩa, thahabu ciake imenyereirwo atĩa. Nĩ endaga kũmenya atĩrĩrĩ, ng'ombe ciake rĩ, na he ng'ombe cingenagia mũno cia Uganda, nyonaga ciĩna hĩa nene. Ng'ombe icio nĩ ndĩthiĩ gũciĩrorera, gũtirĩ kĩndũ kĩngenagia ta ng'ombe icio. Nĩ ndĩrĩũrio ũrĩa gũthiagwo Uganda, na njethe mũthuri ũmwe andware wa kanitha, tondũ ndiĩhota kwaria Kĩganda, kone ng'ombe icio. Ng'ombe icio nĩ ikoragwo ci thaka mũno, cia kũrĩa kwa mũthamaki Museveni, nĩ ikoragwo ci thaka mũno. Mũthamaki nĩ endaga riboti kana he ng'ombe yunĩkĩte rũhĩa. Ng'ombe icio ciakwa rĩ, mũrona ihana atĩa? Nĩ njega mũthamaki witũ, ũrotũra tene na tene. Ngai torotũteithia. Mũthamaki Dario, andũ acio 3 athurire atongoria, atĩ maigirwo nĩgetha marehagĩrwo mohoro nĩ anene acio angĩ a bũrũri, nĩguo mũthamaki ndakorwo nĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩake. Haha no he kĩndũ kĩa bũrũri ona kĩmwe gĩake. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ mũthamaki warĩ na wĩĩ, nĩ mũthamaki warĩ mwĩtĩi, nĩ mũthamaki warĩ na indo nyingĩ, na ndarĩ na ruo na bũrũri. Andũ aya mathurwo na mekũrĩhwo nĩ thirikari, no maramanage indo cia mũthamaki. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. Kamũra-inĩ ga 3 gakoiga atĩrĩrĩ, ningĩ Danieli ũcio agĩgĩkorwo agĩgĩkĩrĩrwo makĩria gũkĩra atongoria acio angĩ, ona gũkĩra anene arĩa angĩ othe, tondũ nĩ akoragwo mũkuũku mũno
nake muthamaki atanyite kumutua mwathi wa bururi ucio wake wothe. Ugi uria bari na Danieli no menyo uria bari na Danieli ndwari wa mafuku. Ugi uria bari na Danieli ndwari wa githomo kiria andu mangeciria. Na nikio muthamaki aroiga Danieli ekirirwo muno na agikirirwo muno tondu na muthamaki akirora nionaga mundu uyu mukuuku. Danieli reke arugamirire kanitha ihinda riri. Kanitha wa Ngai wana huthirwo uru. Kanitha wa Ngai wanaga kuyukio ta kanitha. Na nikio ndoiga Danieli arugamire kanitha ihinda riri tondu tariu ni gukugia mahenya makanitha-ini. Tondu mundu wothe aruthiriria ni arona kanitha ni mukuuku na ni arona kanitha ni muhigiriru maundu-ini. Na riu ni tondu wa nyamu igwitwo BBI andu othe ni megutengera makanitha-ini. No ira ni kanitha irahatagiririo. Ngai witoro tuteithia muno na Ngai witoro tuhotanira muno na kanitha muri akuuku na muri ogi na murugame wega kiugo-ini kia Ngai. Mutue matua moimanite na kuri Ngai. Mutue matua ma ugi no menyo wa Ngai. Tugicayagira bururi uyu tuhetwo ni mwathani. No tutigatue matua ma gucaira indo citu ta muthamaki wetagwo Dario. Ngai witoro tuteithia muno. Bwana asifiwe. Ningi Danieli ucio agikirirwo makiria gukira atongoria acio agi ona gukira anene aria agi othe tondu ni akoragwo mukuuku. Uguo Danieli ndari kirimu. By the way, gatagati-ini ga athamaki kana ka andu aria Ngai anathura, andu aria magwetagwo mari na maundu fani ni Daudi ni itaga ruta. Na nyonaga ta yari miaka ya guita ruta tondu ageitirio mwanake maguta akirika mwana kanini. Mundu wa keri ari Musa. Kiugo kia Ngai kiugaga ni erire Musa ni Ngai ni Musa ni erire Ngai ni ndoiraga nguthie ngere Firauni atia. Ngai toro tuteithia. Bwana asifiwe. No andu acio ni mathondekeirwo miario ni Ngai. Musa ni athondekeirwo miario ni Ngai na agitikirika State House na hinya wa Ngai, tina hinya wa Firauni na hinya wa Ngai. Na agika maundu maria Ngai amutumite ageke. Na agithie na akiruturura kiria kiohetwo ni uhoi wa mihianano. Tondu Muisiraeli ohetwo ni uhoi wa mihianano. Tondu Firauni ni uthamaki wa nyoka. Ni uthamaki wa sorcerers. No Ngai agituma mundu wake ugwitwo Musa, mundu ratondoira. No agithondeka miari eno nigetha thie egocithie na Musa. Na nigetha thie hinya wake wonekane iguru ria Firauni. Magongona maria mohete Muisiraeli mari ma Firauni tondu kwahoyagwo mihianano kuu. Na magongona macio ni maritagia. Magongona macio ni makigagia. Kwaya gukorwo ona Musa tondu ni anyuite mai ma kwa Firauni. Ni arite matumbi ma kwa Firauni, mamwore wa Firauni. Ni arite indo ciothe cia kwa Firauni. Haha unyite wega na tiguo mandiko moigaga ni ngwiraga ringi mundu ni endaga agathie an extra mile na ni kwaria turaria ni gucira turaciranie nawe. Ugeciria atiriri tondu kwa Firauni kwahoyagwo mihianano ri na mwore wa Firauni ithe ahoyaga mihianano ri na nioya Musa ni amuingirie nyumba-ini ya mihianano ri. Githio na gitanda kiria Musa agikomagira gitia kiri kiohoi wa mihianano. Githio na irio iria Musa akiriaga sigitia kiri ciohoi wa mihianano. Kwaya gukorwo nikio Musa arituhite rurimi ni kuria indo itari ciao. Ngai toro tuteithia muno. Ndiroiga niguo mandiko moigite mutikanjie kunjikia media-ini njugire na hatire handu handikitwo tondu tu andu ni moi gutindika muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Rurimi rwa Musa rwaya gukorwo rwarituhire kuria kwa Firauni tondu haria roi-ini ri Musa ni ndio nagatari na thina. No aingira kigongona-ini giki, aingirio kigongona-ini giki na agikiria na agikinywa indo cia kuu. Gwiciria rumiro kirituhira hau na gwiciria ni mwata ukuria ndirenda kuga na ni mwanyita uria ndirenda kuga. Ndirenda kuga uguo niguo kwari kana hihi tiguo, no ni gwiciria ndiciragia ta githire na githire uyu uri ndagiritio gwiciria ni mundu
tondu ena meciria ti mamu. Mundu uyu gwitwo Dario niona Danieli ni mukuuku. Uguo menya atiriri nguiga Danieli front line nekirirwo muno tondu ni muhigiriru maundu. Na no waigua haha mandiko maraiga atia ati niendaga kumutua aregire niki kumutua mwathi wa bururi wake wothe. Uguo haha guo ni hari handu Danieli aratekirwo advantage ni muthamaki Dario ona akiheagwo wathani. Mwathani arogocwo muno. Kwaya gukorwo kanitha wa Ngai ni tutikagirwo advantage. Kwaya gukorwo andu a Ngai ni tutikagirwo advantage. Katutangigia na roho wa kuuku ta wa mundu gwitwo Danieli. Katutangigia na roho wa ugi ta wa mundu gwitwo Danieli. Andu maturora uguo magatumereria mata no matingihota gutukungia wara gutuiga front line ite-ini cia mbere riria bara ya sasa. Mwathani arogocwo muno. Ngai toro tuhotanira na Ngai toro turuwirira na Ngai arohe kanitha wake hinya nigetha makuuke na mamenye ni mari hinya wonekanaga ni athamaki othe athi aria me hinya na aria me igweta. Tondu muthamaki Dario ni arona hinya thiini wa mundu gwitwo Danieli, ni arona thayu thiini wa mundu gwitwo Danieli. On top of that, Danieli ni ehokagirwo maundu maya tondu ari mwihokeku. Tondu eno ingi ngugicirie no bigana ria 20 ngwicia yari ta mikora ni guthie buruke muthamaki. Ni kuri andu maburukaga thamaki, ni kuri andu mangithie ona kugurira muthamaki mugunda kama ni milioni 100 na ni mugunda wa milioni 20. Ni kuri andu manaruta wira ucio. Danieli akimenyeka uyu ri ndangiya nginya ciringi ya mundu, ndangioya nginya thumuni ya mundu, acokagia cinji nginya ya maciringi nginya ya mateni. Uguo ni mukuuku na ndakuukite ukuuku wathe ati uria tugaga ati ha ni gucanuka na te ha mundu angioha ni haku. Ni kuri andu moigaga atiriri bururi tukire gwetha mbeca. Uguo ri wakwa wendo kwi hindi twakomboraga macini cia kuria Limuru tugithie kuria Limuru kanitha ngidirectwo kuri mundu umwe komborithagia macini thiini wa itura ria Limuru. Ngikimuhurira thimu agikinjira uria marihagia macini, akinjira ngimwira riha goro niki ndirarihia goro nigetha riri onawe wone cia maitho. Ndamenyaga ni ndenda macini, ngimuria cia maitho kunjikia cigana tori na Reverend Lecho. Akinjira riu ri ndihitio guo macini icio ri turihagia ngikandere to ngiri 5 ciaku ni 3 ni tuikia cia maitho hau na wako ni kana ukiugia ri ukienda tutanakirihia wira. Ukiuga ithu cia maitho twendaga nyingi andu maire makiia Ngai. Aya ngimwira atiri na tone cia kuhunjia ri kuu Limuru ri twenda kuhunjia muthenya ucio wa Sunday kuu tukihingura kanitha ri ndakoyo uhoro wa kanitha Limuru haha kari uhoro kaguku thino ya Ngai tutarahirwo ni Ngai twethe mbeca. Ndona ta toto arakiaragia na thimu na ndiamuonaga, ndona ta ari muthuri mutungu, ndona broker heju no ngena broker heju ri anga ni honoku. Ngai witu no atuteithirie Ngai witu atuteithie muno. Ngimwira ni cia maitho ri ngwendaga unjikie 5 nawe woe icio ingi. Akinjira nigukirihia wira wega thiu wire mwene atiriri tukurihia 25 nigetha ciaku cia maitho kione 5 kana 7 hau. We ni ndamenyeire hau ni hari mbeca cia maitho. Ngai toro tuteithia muno. No tutiakioire macini icio ciina mbeca cia maitho. Ngai ni agituteithirie na njira ino neri ingi na ona ndoimire amenyete ni kwaragia nanie tondu ni okaga kanitha na nirenda ngimwira ni manager ucio wakwa riu aregire gukuera macini niki na ndio na ndiari na meciria aregire gukuera macini niki githe tiwe kuhurirwo thimu mbere na ni mukwaritie wega na mukarikania tondu ngoro ndirakimibatara na ndirakibatara mundu uyu arugwame. Riu rucio umuthi tiguo ngwaria uhoro wa cia maitho ngaria muthenya ucio ngi tondu ni okagira cimi 2 kurora kana hinya gukiona wira. Riu Sunday ya gatatu ngiumagara ri nigu ndagitigire ndari uhoro wa cia maitho. Ngai toro tuteithia. Danieli ucio agikirirwo makiria gukira atongoria acio angi. Ekirirwo ni tondu muthamaki Dario niona mundu uyu ni mugi na ni mukuuku maundu, niona mundu uyu ni ohigireire maundu-ini na ni mundu wa Ngai na ndetukanitie ndethahitie
Ngai witũ arogocwo mũno. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai na nĩ mũndũ mũũgĩ, na mũthamaki nĩ amũconfirm ekĩrĩrwo mũno na atuĩke tondũ nĩ mũkuũku na atuĩke mũndũ wa bata mũno. Na haha mũthamaki eyugithia niĩ na tondũ mũrona nĩ tondũ wa ũgĩ ũcio Danieli naguo itangĩkĩigua thĩna kũmũhe nuthu ya thamaki wakwa. Kanitha nuthu ya thamaki yahota gũkorwo nĩ maharambe marĩa twĩkaga. Nuthu ya thamaki yahota gũkorwo nĩ mbeca iria tũheagwo tũtaramenya kũrĩa ciumĩte. Nuthu ya thamaki yahota gũkorwo nĩ mbeca ingĩ itunyanirwo cia atumia ndigwa na athuri a ndigwa. Kanitha arahokai nigetha mũthaithe Ngai. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rĩngĩ mũndũ nĩendaga kwamba gũikĩria hanini nigetha wambe meditate ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ yakinyire Jesu gũkua gwake ona kwarathĩtwo nĩ Isaia, ona kwarathĩtwo nĩ Jeremia, ona kwarĩtio thĩinĩ wakuo kĩambĩrĩria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, na Jakubu amwĩthĩte mũhorerania. He handũ hakinyire akĩũria awa ũndiganĩirie nĩkĩ? No ndatiganĩirie, no hinya nĩ waharũrũkire. Ũguo rĩngĩ nĩ twĩtagia hinya nĩ tondũ wa gũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete na gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga gatatũ na nĩgetha tũtwarane hamwe niĩ nawe na gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũrĩa Ngai witũ arenda tũigue na tũmenye. Ningĩ Danieli ũcio agĩkĩrĩrwo makĩria gũkĩra atongoria acio angĩ. Ngwenda tũcokere kamũra-inĩ ga kerĩ. Ningĩ agĩcoka akĩiga atongoria atatũ matuĩke anene a acio angĩ. Nake Danieli agĩkorwo arĩ hamwe, agĩkorwo arĩ ũmwe wa acio atatũ. Nao atongoria acio maigirwo nĩgetha marehagĩrwo mohoro nĩ anene acio angĩ a bũrũri nĩguo mũthamaki ndakorwo nĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩake. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ. Ningĩ Danieli ũcio agĩkĩrĩrwo makĩria gũkĩra atongoria acio angĩ, ona gũkĩra anene arĩa angĩ othe, tondũ nĩ akoragwo mũkuũku mũno, nake mũthamaki atanyĩte, haha nyite mũno, atanyĩte kũmũtua mwathi wa bũrũri wake wothe. Kĩrĩa aiga harĩa mbere nĩ Danieli, tondũ nĩ aramenya nĩ mũndũ mũkuũku na nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, na akĩmenya we ngũkũiga front line no reke ũthamaki ũgacĩre. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Reke ũthamaki ũgacĩre, reke ũthamaki ũkinyanĩre. Nĩ ũkũnjĩtĩkia we mũndũ ũgwĩtwo Danieli, nĩ ũkũnjĩtĩkia we mũndũ ũgwĩtwo Dario, nĩ ũkũnjĩtĩkia we mũndũ we inyuĩ athuri aya 120 nĩ mũrĩnjĩtĩkia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro wa mũthamaki gwĩciria gũtua Danieli mwathi thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio, na ũhoro wa kũmwĩhokera ũthamaki bũrũri-inĩ ũcio, na ũhoro wa kũmwĩra ekĩrĩrwo mũno, warĩ ũhoro wĩhithĩte. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio atongoria acio angĩ me hamwe na anene magĩcaria ũrĩa mangĩcuka Danieli wĩra-inĩ wake wa gwathana. Aya andũ nĩ ũru, ti hĩndĩ mambĩrĩria kwenjanĩra. Makĩona mũndũ ũyũ nĩ ekĩrĩirwo mũno, makĩona mũndũ ũyũ nĩ egũtũgĩra mũno, na gatagatĩ-inĩ ka wĩra-inĩ ũcio wake rĩ, nĩ kwetheirwo njĩra. Tamenya andũ mangĩgwetha kĩrabu-inĩ matingĩkuona, andũ mangĩgwetha ũmara-inĩ matigũkuona, andũ magwetha mĩgithi-inĩ matigũkuona, no kiugo-inĩ kĩu waragia rĩ, nĩ ũrĩethwo na nĩ ũrĩthiĩrwo nakĩo.
na arĩa marĩ gwetha na arĩa marĩ kũnyitũkia rĩ nĩ arĩa metuaga arĩ na ariũ a ithe witũ na tio, na nĩo magĩtĩire Paũlũ hinya, nĩo matũmire Paũlũ ige niĩ okorwo he rũgendo rwa nditũhĩire na he ũhoro wa nditũhĩire nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio. Tio nĩ gwĩtua metuaga. Andũ aya marahũka magĩcaria ũrĩa mangĩcuka Danieli wĩra-inĩ wake wa gwathana, magĩcaria ũrĩa mangĩcuka Danieli wĩra-inĩ wake wa gwathana. Na mũndũ ũmwe agĩũkĩrĩirwo nĩ andũ igana rĩa 17 rĩrĩa 18 rĩ, tondũ marĩ andũ igana rĩa 20 nĩ meheria 3 matigara 117. Rĩu ũmenye nĩ rũrĩrĩ rũmwe rũrokĩrĩrwo rwa kanitha na rũrokĩrĩrwo nĩ andũ igana rĩa 17, andũ igana rĩa kĩ rĩa 19. Tondũ nĩ akĩamũka thĩinĩ wao na nĩ mambĩrĩria gũcuka na gũcaria ũrĩa mangĩcukĩra Danieli, na maandĩko maroiga wega. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga wega, haha tũnyitanĩre nawe. Makĩambĩrĩria gũcaria ũrĩa mangĩcuka Danieli wĩra-inĩ wake wa gwathana. Mwathani arogocwo. No matiramba kuona ihĩtia. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tondũ ũcio atongoria acio angĩ, tathikĩrĩria, me hamwe na anene magĩcaria ũrĩa mangĩcuka Danieli wĩra-inĩ wake wa gwathana. B. No nĩ kwaga magire ihĩtia rĩake, ona kana ũndũ ona ũrĩkũ mangĩmũcukĩra. No uririkane Mũgĩkũyũ arĩ mũgĩ, he handũ Mũgĩkũyũ igire mũcaria ũngĩ ndekaga atĩa. Tondũ arĩ mwĩhokeku na akaga ũcuke kana ihĩtia ona rĩrĩkũ mĩthiĩre-inĩ yake. Ithe ndikwĩrire wĩhokeku akĩriguo mũthamaki ararora, na mĩthiĩre yake rĩ yarĩ mĩega, ndonekanaga na kũu irabu-inĩ akoiganio no korwo ndĩ mũhunjia mũmenye niĩ ndiranyua njohi, niĩ nĩ gacoda ndĩranyua. Na hĩndĩ ĩyo gekĩrĩtwo gĩkombe gacoda gaka karanyuo nĩ ahonokia gekĩragwo gĩkombe kĩa ibati, na ndũkorie ndoneire kũ. Ngai witũ nĩ twĩragwo nĩ awa reverend tũgakoragwo na gũtũ gwa Sara, ona ritho rĩa Sara wega no rĩrĩbatarania we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Atĩ mũndũ ũyũ arĩ mwĩhokeku na akaga ũcuke kana ihĩtia ona rĩrĩkũ mĩthiĩre-inĩ yake. Bwana asifiwe. Andũ aya makĩgeria gwetha ũndũ wa gũcuka Danieli makĩaga na makĩaga, tondũ ndarĩ na ũcuke, ndarĩ na ũicie naguo. Na haha kiugo ũnyite kĩrĩa ngwĩrire, harĩa ũnyite kiugo kĩrĩa ngwĩrire gĩa kwĩhokeka. Mũthamaki nĩ amenyaga indo ciake itingĩhurunjũka. Mũndũ ũgwĩtwo Danieli hau, tondũ arũgamĩrĩire kanitha wa Jesu Kristo, arũgamĩrĩire kanitha wa Ngai, arũgamĩrĩire kanitha wa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndangĩũcambithia na ndangĩũhaka ndoro. Ũmũthĩ ũyũ ithuĩ tũrũgamĩrĩire kanitha nĩ tũrahakithia kanitha ndoro. Ithuĩ twĩhokeirwo taitũ nene tene nene, bishop, archbishop, apostle. Ngai witũ arotũteithia, reverend, senior pastor, senior overseer, senior presbyter. Marĩtwa macio mothe githirano nĩ marĩtwa magoro, nĩmo marahaka kanitha wa Ngai gĩko, na nĩmo maratũma kanitha wa Ngai ũnyarirwo na wagĩrwo kĩene. Ngai witũ arotũteithia. No mũndũ ũgwĩtwo Danieli akĩrutĩrwo ũira nginya nĩ andũ acio 120, ona acio 3 mamũthiũrũrũkĩirie makĩgeria kũmũng'aũrania nĩgetha ndakae gũkinya harĩa ũnene-inĩ na ũthamaki-inĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũririkana mũno, tondũ we nĩ arũgamire na magũrũ make Danieli. Ndigũcambithia Ngai ũrĩa wanjĩtire,
ndigwitukania na nene ya 120 tondu ni kuhenia marahenia muthamaki ati ni mararora matura na matirarora. Ndigwitukania na andu aya atatu ri githito tukiugire ni okiria ni o makiria nene. Bwana asifiwe. Tukimete ati kei tumaheritwa nigetha mwitikie ona ni ndikoragwo ndikiria tumahe Central Management Committee. Uguo nio ma controlaga andu acio angi. Na Central Management Committee hakoragwo na secretary na hagakorwo na mundu gwitwo chairman na vice chairman na treasurer. Mwathani arogocwo muno. Na andu a meitaga Central Management Committee o makigeria kungaurania mundu gwitwo Danieli. Makigeria kuguithia Danieli. Makigeria kumucuka makiaga kiria mangimucukira. Muthamaki kuria no kumugathiriria aragathiriria. No andu ani marenda gutamba na maguta ma Danieli, ni marenda gutamba na anointing ya Danieli. Ngai ndahitha anointing ya kigongona giki hariwe. Ndikae gutambwo na wethi kagerengero. Thiini wa ritwa ria Jesu witu. Mwathani arogocwo muno. Ati makiaga undu ona uriku mangimucukira. Tondu waki ari mwihokeku na kagocukie kana ihitia ona ririku mithire-ini yake. Tamaka mundu urethwo ihitia rikaga. No kagwetherwo kiugo-ini giki giake ri. Ari kinyitwo. Ari kionekana. Mwathani arogocwo muno. Nindona Nancy Njeri ni andeithiriria Archbishop, Bishop, Apostle, Reverend, Prophet, Prophetess, Senior Pastors, Pastor, Presbyter. Mathiĩte maimanĩte thutha. Maritwa maya mataito maya ni magithĩtie wĩra wa Ngai kiene. Ni manyararithĩtie Ngai witũ na makanyararithia Ngai ũyũ wetĩkĩtio nĩ Danieli. Na mundu wa kuigua ni aigue. Muthamaki ndari akimenya gutambira maguta-ini ma Danieli nginye kuria ndirenda gukinya. Gutua ni ndimwendete muno na gutio kwanja ni murata wakwa wa hakuhi no ni gutamba ndiratamba. Ngai witu arotuteithia muno. Na Ngai ndukanareke andu aya mandaukwo. Ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu. Kamũra-inĩ ga gatano ekoiga atiriri, nao andu acio magigicoka makiuga atiri, maundu ma gucuka Danieli uyu namo tutingimona na njira ingi tiga o tumonire uhoro-ini wa kirira kia Ngai wake. Ngai turuwe. Hallelujah. Uguo niguo kirindi kia hitukia. Ati nao andu acio magicoka makiuga atiri takururira hau muru na mwari wa ithe witu no theke tanie tondu ri ni ndikenagira ni kiugo giki tondu ni kiugi bari ciothe. Nao andu acio magicoka makiuga atiri maundu ma gucuka Danieli uyu githi nduona andu aya mari andu ogi ni maramenya atiri ithu tuikarite hana anointing ya mundu gwitwo Danieli, tuikarite hana maguta ma muru wa ithe witu Danieli. Na niaga kuria irabu-ini, niaga kuria waini-ini ya muthamaki. Mwathani arogocwo muno. Niaga migithi-ini na kuu uguo, niaga pub-ini icio cia na kuu. Niaga kuria kane-ini, kuria tucohi-ini tuu niaga. Ona niaga riri turungubi turia mbeca ikuiywo muthamaki akihenagio. Niaga turungubi niaga. Ngai witu ni mwihokeku. Niaga kundu guothe na tondu imundu ici ni mundu thomu na ni mundu njugi no ikurie kiuria uremwo ni gucokia. Ngai witu ni mwihokeku muno. Magikira magicokanirira gwiciria ni uramona magicokanirira
makirana atiriri na andu acio magicoka makiuga atiri maundu ma gucuka Danieli uyu namo uyu mwenda kumucuka mumunyitukie ariaga kigwa njira-ini ariaga nyama handu hana ekaga undu muna no mumucukire mwathani arogocwo na mutingimona na njira ingi njuku cia Danieli mutingiciona na njira ingi no mucionire na kirira kia Ngai ucio wake mwathani arogocwo Ngai twehitha guoko-ini gwaku na twehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Bwana asifiwe. Gucia ni uranyita kamera-ini ga gatano take njokera ria muico ndire na mathaa maitu mahana atia tutigite ndeka cigana mathaa maitu ni guthira marathi na karingi ni magitengeraga andu a Ngai Ngai itu ni mwihokeku nao andu acio magicoka makiuga atiri maundu ma gucuka Danieli uyu namo tutingimona na njira ingi tiga otumonire uhoro-ini wa kirira kia Ngai wake uguo Danieli athurirwo kirira-ini kana athurirwo gatagati-ini kandu marahoya Ngai iriku Danieli athurirwo gatagati-ini kandu metikitie Ngai uriku tondu haha ni meruta tondu matire thiini wa Ngai ya Danieli ome thiini wa Ngai yao kando Ngai eiyaga Ngai uraganaga Ngai eitaga thakame Ngai ehenanagia Ngai ekaga maundu ma urathoni na gukioneka tondu Danieli ndekuonekana maundu-ini ma urathoni ndekuonekana na kamene ndekuonekana na ndinda ndekuonekana na Atieno anga Otieno ndekuonekana na Wanjiku ndekuonekana tondu kuu guothe ni ekwaga o makiuga uyu no anyitukiirio kirira-ini kia Ngai wake tondu ni maretha uria mekweheria anointing thiini wa bururi-ini uyu ni maretha uria mekweheria anointing no uria mwekeheria kiugo kia Ngai gatagati-ini kao nigetha mahote kwihia na kwagana biu ni maretha uria mangenina kigongona kia Ngai mutura muoyo na nikio maracaria Danieli uguo na ni maruta uira moiga ndari kundu kungi angionekana no onekanire kirira-ini mwathani arogocwo kirira-ini kia Ngai wake tondu ni kwamenyekanaga Dario ni amenyaga thiini wake ni hoyaga mihianano nari no tonga munene muno uria endaga urangirwo ni mundu ugwitwo Danieli oguo noguo thiini wetari na noguo thamaki mahana na noguo maikarite ni marenda gutamba na kanitha na wandu aya mena taito cia mabishofu na mapasta makerigwo na makenyarara na makehuthia muno tigai kwihuthia andu a Ngai rugamai na mugie na hinya mwathani arogocwo muno Ngai torogocwo na mwike wega na gwiciria ni mwanyitari na ni muratwarana na nie wega ni ndona mundu ugwitwo Masekim ni ndona mundu ugwitwo Decimal Point glory and honor to God ucio ni my knees Ngai akurathime muno siku na ungeithirie ngasa muno na ungeithirie marigi muno na kibali umere ni guka wa pisa Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ati nao andu acio magicoka makiuga atiri maundu ma gucuka Danieli uyu namo tutingimona na njira ingi tiga tumonire uhoro-ini wake mwathani arogocwo wakirira kia Ngai wake Ngai amurathime na mwike wega ni tukuingira thiini wa kamura-ini ga gatandatu no tutigutaura ni tondu wa time tukaria uhoro ucio rucio Ngai witu ni atuteithitie na agatwika maundu mega na ndiramwirire ni kurabatara mahoya thiini wa bururi-ini uyu wa Kenya maundu maria mahithanitio Ngai amoiburanie muthenya barigici thiini wa ritwa ria Jesu na Ngai witu atuhotanire na aturuwirire na kanitha irugame ta kanitha ateti marugame ta ateti Bwana asifiwe andu a Ngai murugame ta andu a Ngai magavana marugame ta magavana pastor arugame ta pastor na ndugetigire ona wakorwo wi muhutu ndwikua ni ng'aragu mundu na mure ithe witu to nginya uinamirire andu aya 120 wi Danieli ati nigetha urie no nyue it is not a must
kamũraini ga gatandatũ nĩgetha ndĩkie niĩ ndĩinũkĩre ngerĩre gakima ngekomere. Tondũ ũcio atongoria acio magĩkĩũngana harĩ mũthamaki mena ngũĩ nene me hamwe na anene acio a bũrũri makĩmwĩra ũũ, tathikĩrĩria Njuku na nĩ athuri, atĩrĩrĩ we mũthamaki witũ Dario ũrotũũra tene na tene. Ũguo nĩguo mũthamaki ambaga kwambarario, atĩrĩrĩ we mũthamaki witũ, kũndũ guothe andũ maroiga nowe, bũrũri mũgima andũ marakũinamĩra gũkũinamĩrĩra, na haha nĩguo ndarierirwo mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene, na gũkũ mũhuro rĩ kwa ground mambo ni tofauti. Twehitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũthamaki wa thamaki. Bũrũri ũyũ witũ wĩ moko-inĩ maku, ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rũgamia kĩgongona gĩaku nĩgetha ũkĩrũĩrĩre na ũkĩhotanĩre. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twarega na nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Tũgũtungata Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũtamakagio nĩ indo cia thĩ no tonga wa thĩ, tondũ nĩo indo ciothe no ciake. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai mũigua tha, we Ngai mũtugi. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe, no nĩ tũkoretwo na ruo rwĩ thĩiniĩ mũno igũrũ rĩa bũrũri ũyũ. Tũgĩkwĩra ũririkane na ũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ririkana athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ririkana atumia ndigwa na ciana cia ngoriai ona athuri a ndigwa arĩa marĩ thĩiniĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani. Ririkana aruti wĩra wa moko mao, ririkana aruti wĩra wa biacara Mwathani, arĩa Ngai kĩgongona kĩama mateng'erete nginya makahũma. Ririkana andũ aku arĩa andĩke nĩ tondũ mawĩra nĩ mathirire na biacara nĩ ciarũgamire, no Ngai tondũ wĩ Ngai ũka nĩgetha wĩgocithie na wĩonanie, ũka nĩgetha ũtungata waku ũgacĩre na kĩgongona gĩaku gĩtĩithio mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai wa Danieli. Ethwo irabu-inĩ ndonekire, ethwo mawaganu-inĩ ndonekire, no ethwo kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai wake nĩ ekuonekana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndahitha athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge na thakame ya Jesu Kristo. Ngai wakwa Mwathani wakwa ngĩdeclare na ngiuga andũ aya nĩ ahotanĩre na me thĩiniĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku, me thĩiniĩ wa ũtungata-inĩ waku, marĩithia rĩwe no meke maũndũ manene. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩkwĩra nĩ thengio. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra na ũhe ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we. He hinya wa ũtoorania wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndeiga moko-inĩ maku, niĩ hamwe na nyũmba yakwa, niĩ hamwe na mũtumia wakwa Reverend Rachel Wangari, twetie ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na ciothe cia ũhoro wa ma iria ingĩkorwo igĩtwethera ũndũ mwega na ũndũ mwagĩrĩru wa gũtũnyita. Tũharaganĩtie cikaro ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ngaregana na mĩbango yothe ĩrabangwo na mĩcemanio yothe ĩracemanio ĩtagĩrĩire na ĩtaragũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa kũhotana umanaga na kũrĩ we, no ũratwĩrire thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 16 kamũra-inĩ ga 9 atĩ nĩ kururia ũrũria maitho maku ũgĩetha andũ arĩa ũgũteithia. Tũteithie Mwathani na ũtũhotanie twĩ kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na twĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church tũteithie no tũhotanĩre, twĩ kĩgongona gĩa Theophilus TV tũteithie no tũhotanĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa, athuri aya me moko-inĩ maku, atumia aya me moko-inĩ maku, anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge me moko-inĩ maku. Ciana igũkũrĩra kũ Jehova ndũigue tha. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ririkana ũtoorania waku ũrĩa ũratooranĩirie mũtharaba-inĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo ugitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Getwo Pastor Francis Maina wa Mugai nyumite kuria Thika kanitha-ini witu wa Theophilus Church haria Kaso Estate. Na nigutia na ngacokeria Ngai witu ngatho ni tondu ni mwihokeku na ndirenda ngunyite ogeni ngienda gukumenyithia kanitha witu wothe wa Theophilus Church o haria uri ni turi na kibatithio kimwe kinene thiini wa Thika haria ruini rwa Thika River. Na ruini rwa Thika River ni rumwe rwa njui iria irigiceirie Blue Post Hotel. Tondu Blue Post Hotel irigiceirio ni njui igiri, umite na Nairobi kana umite na Thika. Rui ruria wambaga gukora ni rui rwa Chania, no kibatithio ki haria rui ruria rungi rwa Thika River kianda wa Darasha. Hau niho tuonete hehega tukabatithaniria. Kuguo ni gwenda gukunyita ogeni ngwire Jesu niwe waheanire rutha akiuga thiini wa Mathayo 28 muhari wa 19 thiei thi yothe mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa wa kuigua na magwitikia abatithio acoke arutwo njira iria njega ya kurumagirira. Koguo kibatithio kibatithagio mundu hindi iria erira kana uria wiririte ni tondu ni gukua guthikwo na kuriukanira hamwe na Kristo. Tubatithanagia thiini wa mai maingi nigetha mundu agatigirira ni athikwo wega ndaini ya mai, agacoka akarutwo kuma mai-ini akaringithanio na gukua kana kuriuka kwa Jesu Kristo riria ariukire kuma mbirira-ini. Jesu neumire thabari ndaihu agithie Jordan agakore Johana mubatithania getha Johana amubatithie. Johana nionete tatagiriire kubatithia Jesu Kristo tondu ni aritie na koiga ati ona iratu cia ndigi cia iratu ciake ndiagiriire ucihutia
no Jesu akinyihia na akimwira Johana batithia nigetha tuhingie uthingu wothe wa Ngai. Koguo kiene kire gituma mundu abatithio ti nigetha sana agie na ritwa rieru, no nigetha anyitanire gukua na guthikwo na kuriukanira hamwe na Mwathani. Koguo ni kuhingia uthingu wothe wa Ngai. Koguo ni ndirakunyita ugeni thiini wa kibatithio giki, tugakibatithania muthenya wa gatano ni wo Friday mweri 14 mweri-ini uyu wa 3, na ndungata ya Ngai muthinjiri Ngai munene uria tuhetwo niwe muthikabu John Githiri niwe ukabatithania. Koguo ni ngunyitite ugeni na gitio, na especially branches ciothe cia Theophilus Churches, kana ni online kana ni aria mari TV-ini uri ukahota guka ni munyite ugeni, na woka uke o haria Blue Post roi-ini rwa Thika haria daraca-ini hau kianda niho tukabatithaniria. Koguo wi munyite ugeni na wigue nema riri ni igongona riaku, giki ni kibatithio giaku, muthenya ucio ni waku wa kuringirwo kiama gia gukua na kuriukanira hamwe na Kristo. Ndanona amwe mabatithio makiuma ndaini ya mai maiyuritio na Roho Mutheru na makambiriria kwaria na thiomi njeru. Koguo wi karibu tondu Ngai ni ahuraga muhuri. Jesu abatithio, Roho Mutheru okire iguru riake ahana ta ndutura, na mugambo kianirira umite iguru ati uyu niwe mwana wakwa muiguagei. Ngai aromurathima na mwike maundu mega ugiciriki hamwe na ithui kibatithio-ini giki kia Friday mweri 14 mweri uyu wa 3 mwaka wa 2025, na Ngai arokurathima na gwike maundu mega. Amen, amen, amen.